Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndũkinyĩirwo nĩ ndeto cia pastor ũyũ trending, Pastor Paul MACKENZIE. Ũũ nĩguo ndeto ici cia magigi, cia ruo na cia kĩeha cia ikuũ cia ashirika kanitha wake ihana. Ashirika kanitha ũyũ wa Pastor Paul MACKENZIE marerĩkana gũkua thutha wa kwaga kũrĩa na kũnyua ona kĩ. Arĩa makoretwo makĩhĩrwo mũno nĩ ciana hamwe na atumia, tondũ kũringana na mũnyamari ũyũ ũreĩta Pastor Paul MACKENZIE, ciana iragĩrĩire kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ikĩrũmĩrĩrwo nĩ atumia na athuri. So far DCI mathikũrĩtie mĩrĩ ya kinya 58 village ya Ciakahola kũrĩa Malindi kaunti ya Kilifi. Mĩrĩ ĩrerĩkana nĩ ashirika kanitha ũyũ wa Pastor Paul MACKENZIE. Ũmũthĩ Monday tarĩki 24 mĩrĩ ĩngĩ 11 nĩ yathikũrio mũgũnda-inĩ ũcio wa Pastor Paul MACKENZIE. Mũnene wa borithi Japheth Koome na mũnene wa DCI Mohamed Amin nĩ makinya mũgũnda-inĩ ũcio na makorwo makiuga andũ 29 arĩa marutũrũrwo in a hideout nĩ makorwo makĩhanyũkio thibitarĩ. Andũ 8 gatagatĩ wacio matinatobora na nĩ makorwo magĩte mĩoyo yao. Namba ya arĩa makuĩte both na gũthikũrio na thutha wa kũrutũrũrwo kuma hideout marĩ in a very bad condition ya kinya 58. Paul MACKENZIE anyitirwo Friday ya tarĩki 21 mweri ũyũ wa April thutha wa ashirika a kanitha wake wa Good News International gũkua na njĩra nene mũno. Ndeto ici nĩ cia kĩeha mũno. Mũthenya wa ira detective nĩ marerĩkana kũhithũria mĩrĩ ya andũ 5 a family ĩmwe ĩrĩa erĩkana ĩrarĩ very fresh, ĩkuĩte na yohetwo na macuka ma ũrĩrĩ. Stay tuned ngoro ngĩkũmenyithia in our next video ũrĩa borithi makorirwo magĩteithĩrĩria pastor ũyũ kũraga ashirika a kanitha wake. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.